muhara gatundu ya muhuro thutha wa mutharaba wa kaburi ka mutumia uria uraiyitwo gucokio wikiritwo nyongo-ini na guthaywo na macindano na tunyoi thiko nini thutha wa kumunywo ni andu matoikaine. Na mutongoria wa bururi William Ruto kwiranira guthie na mbere na gukinyania tabarĩra cia uthii wa na mbere guothe bururi-ini thengia ya atongoria mwena wa mng'ethanĩro gukorwo magiukirira na kwagira kiene imwe ciacio. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya, na ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Tuthie imwe kwa imwe nginyagia metha-inĩ itu ya mohoro kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Infotrack wigie githomo. Gicunjĩ kĩa 49 harĩ igana kĩa aciari maugĩte githomo ni kigacirĩte makiria ngoro mutaratara wa CBE. No gũkĩrĩ ũguo gicunjĩ kĩa 33 kiugĩte githomo ni kihotomete makiria kuna mubango uyu na umwe wa maria marituhitie maundu ni ngarama ya githomo gukorwo yabatirite rungu rwa CBE. Mubi wa Chege ni uratuhingurira gikunjo gitu. Maria mareyumirie mutaratara-ini wa githomo wa CBE kumana na githagathago kiria gikoretwo ho woyani-ini wa arutwo a grade 10 thiini wa senior secondary. Gicunjĩ kĩa 49 kĩa aciari aria mena ciana thukuru-ini ni monanitie kuiganira na mutaratara wa CBE makiuga githomo ni kigacirite makiria rungu rwa mubango uyu. Gicunjĩ kĩa 33 kĩa aciari gukiri uguo makiuga githomo ni kihotomete rungu rwa mubango uyu, na kio gicunjĩ gĩa 18 makiuga hatire undu cenjetie. Ni riboti iria irekereirio ni kambuni ya uthuthuria Infotrack gicigo kia North Eastern gikionekana kuiganira makiria na kio gicigo gia gicua-ini gikionekana kwaga kuiganira makiria. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There is no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all. Gicunjĩ kĩa 39 kiugĩte umwe wa maria marahotomia mutaratara wa CBE ni kwambatĩra kwa ngarama ya githomo rungu rwa mutaratara uyu. Gicunjĩ kĩa 19 makiuga matire na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ CBE. Gicunjĩ gĩa 13 kumana na wagi wa bithi. Gicunjĩ kĩa 4 ni ũndũ wa githagathago kĩgiĩ woyani thukuru-inĩ, na kĩo gicunjĩ kĩa 2 makiuga ni kumana na kwaga kuiganira kwa indo cia githomo, irathi na arutani. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Umwe wa maria mokite na mogarũrũku thiini wa CBE ni njĩra ya kunyagania maumĩrĩra ma arutwo. Gicunjĩ kĩa 45 gikiuga gitiganĩire na mutaratara uyu, no gicunjĩ kĩa 38 gikiuga ni maiganĩire. Because it rather confused them. Your child could be having an E, and because of that, the mentality we had with the 844 system, you may think your child has failed. Hoko horo wĩgiĩ uniform cia arutwo, gicunjĩ kĩa 63 kĩa aciari maugĩte matingĩendekithia kweherio kwa uniform, no gicunjĩ kĩa 34 nikiendekithĩtie kweherio gwacio. Some of the reasons attributed it for security reason, to identify who is a child, who is a school going learner, and of course, it is easy to differentiate that this is a school-going learner. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Reke ngũmenyithie maria matinda makihanĩka gĩcigo mbunge kĩa Naivasha. Thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie mũigana wa ciringi bilioni 225 harĩ bilioni 606 cia mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ kaunti nĩguo ihote kũrĩha ene kandarathi itiganĩte na arĩa motungata mao matarĩ marĩhwo.
Kuringana na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya kigina Dr. Chris Kiptoo, thirikari kugerera ministry yake nĩ ĩrĩhĩte mũigana wa ciringi bilioni 80 sekta-inĩ ya barabara, gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũigana wa bilioni 175 gĩtanywo kũrĩhwo mĩeri-inĩ yũkĩte. Nĩ kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha ũmũthĩ thenya rĩrĩa rũhonge rwa kĩgĩna na harĩ marĩa mekĩrĩirwo nĩ marĩhi marĩa marutithanagia wĩra na thirikari cia matũũra gwata thũgũrĩ ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ ya wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom. Mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo augĩte nĩ ataũkĩtwo kĩrĩro kĩa arĩa monjorithagia na thirikari nĩyo na cia matũũra na mũtaratara wa kũmarĩha nĩ wambĩrĩirie. The figures I have seen is that of the 660 billion that were given to the committee, they have managed to recommend for payment about 255 billion. Out of that 255 billion, 80 billion is to the rail sector. And that has already been settled through the securitization of RMLS. So we have a balance of 175. Kiptoo arauga harĩ mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ mũigana wa trilioni 4.6 ciringi trilioni 1.8 igũthiĩ kũrĩ baita ya ngombo iria irĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa igoti rĩrĩa rĩkũnganio. Bulk of pending bills again are being held by county government for the same reasons. Governors and the accounting officers want to withhold money until they are able to extort money from people who have already delivered services, goods and services. Zingine zilikuwa verified more than 5 years ago na hata saa hii hawajalipwa. Mimi nimemwambia ikiwa wanatafuta pesa kwingine ya kujenga mabarabara, wanatafuta pesa ya kulipa maneno ingine, hata hii ya pending bills lazima watafute walipe wa Kenya, kwa sababu wakilipa wa Kenya watu watakuwa na imani na hii serikali. Gũkinyĩria rĩu thirĩ wa bũrũri nĩ wambatĩrĩte nginyagia trilioni 12, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Out of all the money we collect 1.1 trillion interest expenses, 205 pensions, 960 billion wage bill, 334 civil service pension, 415 goes to counties, contingency fund 62 billion. So we are only left with 29.8 billion shillings only for development. What can this do? So therefore, we must find ways of how else do we raise revenue, how else do we raise money for development expenditure. Mweneni wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kuria Kimani nĩ ateteire wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 gĩa kambuni ya Safaricom, akiuga arĩa mararegana na thũgũrĩ ĩno mabatie kũrehe aigithia angĩ arĩa marona nĩ magĩrĩire. Kenya does not own Safaricom. Kenya only holds a stake of Safaricom. We only hold, out of 10 billion shares, Kenya owns 6 billion shares only. And therefore, Kenya is not selling Safaricom Limited. We are only offsetting a bit of our shares, reducing our stake. The buyer is Vodacom Group. They want to acquire a stake of 15% out of that 5% shareholding. And I think that also needs to go on record. Government of Kenya now, we're getting to the value. Government of Kenya owns 35% of the shares at Safaricom. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ thengia atongoria mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo magĩũkĩrĩra na kwagithia kĩena imwe cia tabarĩra ici. Ruto ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kisii nĩ erire aikari gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia waki wa thoko, barabara, nyũmba cia raithi oro hamwe na mangĩ maingĩ. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Kisii rĩambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Gusii kũrĩa arugũririe tabarĩra ya Nyota na kũheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 450 kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire ngiri 8.
na ota uria ukoretwo ari mutugo hindi ya icera thiini wa kaunti ingi. Ruto ekinyirie kaunti-ini ino na kiondo kie mbemba-ini. Aikari makirirwo tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere arĩ hamwe na waki wa thoko, barabara, nyumba cia raithi hamwe na ingĩ. Najua muliniuliza ya kwamba tujenge barabara zaidi Kisii. Hawa wabunge wenu watawaeleza. Tumewapatia shilingi bilioni 7 ya barabara zenu zote. Wale contractors walikuwa wametoroka, tumewarudisha. Na tunakuja kuanzisha barabara ingine 8 hapa Kisii, ndio tuweze kubadilisha Kisii, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Ruto ni ahũrĩire ndebe thirikari yake, akinyũrũria ang'ethanĩri ake na kumeta andũ matarĩ na kĩoneki o gĩothe, otiga kwenda gũteng'erera ũtongoria. Wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa. Hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawambie one term, Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Ruto atarĩirie atĩ muoroto wake nĩ kũnyitithania Akenya othe na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere hatarĩ gũthutũkania. Serikali ya broad base ni ya kuwaunganisha Wakenya wote. Tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnasema tuendelee na ukabila ama tuunganishe Wakenya? Muko kwa broad based ama muko kwa ile ya kuhangaika? Tuko kwa broad based, ile ya kuunganisha Wakenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ateterithĩtie atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũkinyĩra arutwo a grade ya 10 arĩa matarĩ maraingĩra thukuru, akiuga mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa ikereka rĩrĩ rĩa mathomo. Saa hizi leo tumefika 96.5%, kesho tutafika karibu 98%, na nataka kutangazia Wakenya kwamba watoto wa Kenya watasoma. Mimi natoa amri, kila chief, assistant chief, hawa watoto wote watafutwe. Tunawataka watoto wetu wote wawe shuleni, ndio watoto wa Kenya asibaki nyuma. Ruto ekumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ngũrani iria thirikari iratwarithia na mbere. Furaha iliyoje hapa Nyambera Modern Market. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Na riboti hiyo ya icera rĩa president kaunti-inĩ ya Kisii nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wanenola nema
tutamwona Mwokozi Yesu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Itwacokereria nurenda kumenyithia ciĩgiĩ icanjama kũrĩa Gatundu. Watinda gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Mũhara gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro thutha wa mũtharaba wa kaburi ka mũtumia ũmwe gũcokio thikũ nini thutha wa kũmunywo na gwĩtarwo naguo nĩ andũ matoĩkaine. Mũtharaba ũcio ũcokirio kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ ũthaĩtwo na macindano tunyui na nguo ya mwana na thakame na ũkarikio nyũngũ-inĩ ya rĩũmba. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩgĩire na kanya ga kwĩyonera maya na tũharĩria riboti ĩno. Kaburi gaka ka Beatrice Muguri ũrĩa wahurukirio mwaka-inĩ wa 2024 nĩ karehete ituondo kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ itũra thutha wa mũtharaba kaburi-inĩ gaka kũmunywo maita merĩ na njĩra ya kĩriga nĩ andũ matoĩkaine. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrokire gĩcanjama mũciĩ-inĩ ũyũ thutha wa mũtharaba ũcio na ũrĩa wĩrĩga gwĩtharwo naguo gũtigwo rĩingĩro-inĩ rĩa mũciĩ ũyũ ũthaĩtwo na macindano tũnyui na nguo ya mwana ĩrĩ na thakame yarikĩtio nyũngũ-inĩ ya rĩũmba. Rita rĩa mbere yaigĩtwo harĩa mũromo-inĩ wa mwanake ũcio wake ĩkaigwo mũtharaba ũyũ ũkaigwo ũguo ũkabungĩrĩrwo mbini ũgacoka ũgaitĩrĩrio cumbĩ. Tũtiamenyire gĩtũmi nĩkĩ nĩkuo munyĩtwo mĩtharaba ĩngĩ ĩtatũ ya twana twĩrĩ twa mahatha nĩwanyita ĩgacoka nĩ hamunyĩtwo ũngĩ wa mũthuri ũngĩ wetagwo John Musingira na ũngĩ wetagwo John Kanio no horo ũcio andũ makĩhoya no gĩthira. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ na ciũria nyingĩ na guoya makiuga matikoretwo makĩona toro kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici amu ũyũ ti mũciĩ wa mbere gũtũngio kĩmako ta gĩkĩ. Gĩkũhanaga tarĩ thakame kahihĩrĩirwo gakandĩkwo gagacurio hau mũtharaba-inĩ ũcio na rĩu na nyũngũ ĩyo yuma na tĩri tũmakia mũno tũkarigwo atĩrĩ tũraikara itũra rĩhana atĩa itũra rĩna andũ nginya maratũguoyohia. Rĩu nĩ kuonania he magongona tũrarutĩrwo na ithuĩ nyewe tũtarakĩmenya nĩ marĩkũ na no tũhoe mũno tondũ tũrĩ ahoi Ngai itũra rĩrĩ ritũ rĩagĩre na andũ matige mĩtugo ya mũthemba ũcio. Ahũri a biacara nao makaĩte makiuga kuma ciĩko ici ciambĩrĩirie kũhanĩka mũndũ wambĩrĩirie biacara ambagĩrĩrio kũhara ciana nacio igĩterereka matũra-inĩ na thengia ya kũgĩa na kothi itiganĩte. Mwana athiĩ nginya university no kũrigĩrĩria mwana ũcio arikaraga bara mwana ũcio akahana ta eremirwo mwana ũcio akagĩa nginya gĩko no maũndũ maya ma gũthiũrũrũka mũndũ aigaga biacara gũkũ ĩkanina thikũ igĩrĩ gathira no maũndũ maya ma gũthiũrũrũka ũtukũ ũgakoraga andũ nginya maracenjanĩrio mĩtharaba angĩ makuire mĩaka ya tene ĩgathiĩ gacenjanio kareherwo arĩa makuĩte thaa ici. Na tondũ gũtirĩ wendaga gũtũngana na nyoni njũru mũingĩ wa gũkũ karika mahoya-inĩ kũrĩa mũtogoni ũrĩa ũtũngĩtie hau ĩno akĩhocia mwĩhoko wake harĩ Ngai ũmwehereria gĩkombe gĩkĩ kĩaruo kĩrĩa kĩramũima toro. Twanyita maũndũ maya rũcinĩ nĩ tũmenyithirie ahoi Ngai na angĩ ona ndagĩka ĩno matũigĩte o mahoya-inĩ angĩ maigĩte ũhoro ũyũ mahoya-inĩ ona mwene wa gũkũ no twaririe nake mwene mũthuri ũyũ kwaragia haha. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũrĩa waragia nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Maihũirwo nĩ guoya mũingĩ aikari macokire kũraga nyũngũ na gũcina mũtharaba ũcio na gũcoka gũtabania mahoya ma gũkũmithio ũrĩa marekwo ũragagia mũciĩ ũyũ. Tũmenye andũ aya nĩ arĩkũ marekwo gĩcanjama thĩinĩ wa itũra nĩ gũthũkia itũra no korwo makĩmenyeke-rĩ no makĩmenyerwo hau hangĩ nĩ atĩa na tondũ tũtirĩ na wĩki ta Ngai-rĩ no korwo gũkĩmanĩka tũkĩmamenye nĩ aikari itũra rĩ mathiĩte na mbere na gwĩkwo ũguo nĩguo ũraruta wĩra itũra-inĩ rĩrĩ makĩhoya ahoi Ngai kũmateithia kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩmagũmĩire kuma mũciĩ-inĩ kwa Kamũi itũra-inĩ rĩa Mũhara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.
Nĩ ũhoro ũkĩrĩ na ciũria nyingĩ. Thirikari ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo ĩgũrĩte mũcere wothe kuma kũrĩ arĩmi, thothaitĩ hamwe na ithĩi cia andũ kĩũmbe mbere ya marehete mũcere kwa raithi kuma nja wa bũrũri. Akinyaniria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩetĩkĩrĩtie thirikari kũrehe mũcere metric tons 250 kuma nja wa bũrũri, mũcere ũrĩa ũkũrehwo na matĩna ma mĩeri 3 kũrĩa o mweri metric tons 85,000 iria igũragwo oro mweri. Respondents shall, for the period of 30 days from the date of this order, undertake a mop-up exercise for the locally produced and processed rice. Arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa igoti gwatha thirikari ĩgũre mũcere wothe mbere ya mũcere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri. Itua rĩrĩ kinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Edward Mũrĩithi harĩ ihoya rĩrĩa rĩikĩtio nĩ thirikari makĩenda metĩkĩrio kũrehe mũcere metric tons 254 kuma nja wa bũrũri. Purchase of the rice from local farmers through cooperatives and other farming groups and individual farmers and businesses all over the country in the rice producing areas of Mwea, Bura, Ahero, Nyatike, Bunyala, Kuja and Kano, and not restricted to the societies working with the sixth respondent, the Kenya National Trading Corporation, who are willing to sell their produce or stocks at the government farm gate and or wholesale prices as applicable. Mũcirithania Mũrĩithi akĩhe thirikari ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo ĩgũrĩte mũcere wothe kuma kũrĩ arĩmi, thothaitĩ hamwe na ithĩi cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, Mũrĩithi agĩtĩkĩria thirikari kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri metric tons 254 no irehwo na matĩna matatũ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ o mweri metric tons 45. In terms of Section 1A(3) of the Civil Procedure Act, counsel for the parties are required to assist the court, in quotes, to further the overriding objective of the Act, and to that effect participate in the processes of the court and to comply with the directions and orders of this court. The costs of the application will be in the course, and that is the order of the court today, the 29th of January 2026, and it will be placed on the CTS shortly. Thirikari nĩyo yaikire ihoya kũrĩ igoti ĩkĩenda ĩtĩkĩrio kũrehe mũcere metric tons 254 makiuga bũrũri ndũrĩ na mũcere wa kũigana, no itua-inĩ rĩake ũmũthĩ mũcirithania Mũrĩithi augĩte no nginya arĩmi magitĩrwo o ũndũ ũmwe na mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũrana ng'aragu. Dumping of large quantities of duty-free rice as to cause an abrupt and drastic decrease in the prices of rice and therefore income for the farmers. To allow duty-free importation before effective mop-up will adversely affect the farmers' returns at farm and processed production by the resultant downward effect on the price of the produce on account of availability of cheaper duty-free rice. And it is the view of the court that it is possible to uphold the farmers' interests to an economic return on their agricultural produce, as well as seal the deficit in the demand and consumption against the available production, and thereby implement the government's obligations in respect to the right to adequate food. Kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akĩranĩra thirikari ĩrĩa ĩgũraga mũcere wothe wa bũrũri mbere ya ĩrehete mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri. Mũcirithania Mũrĩithi agĩetha mĩena yothe cira-inĩ ũyũ gũtia watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Riboti iyo kuma kaunti ya Kirinyaga niyo tugutiriha nayo gikuju gitu kia mohoro matũra-inĩ mohoro mangĩ kuma mukirona cihada thaa 3 Njoroge wa Kimani hegukorwo ari haha kuri we watwirorera ngatho cia mwanya handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ injĩtagwo Mwaura wa Ndung'u tumana wa Ngũi wa Mwangi ũmemerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe.